Mutungatiri nduhititie uguo uga no guo. Asante. Na ni pore ndahuma hanini ngitengera na nitukire guku kunyitirira Anita. Anita tuthomaga nake kuria JCM na ni ndatumwo ni Bishop tondu he kaundu kaumira kuria gwitu kwina mucemanio wa atungatiri na ni aingi turutwo na ithuĩ nĩ ithuĩ tuguka na twauga nĩ tuguka kunyitirira Anita. Koguo Anita na ni ngwenda andu aria tuthomaga nao a JCM tafadhali mwitikire muke haha mbere nigetha Anita tuone ni tukire tutigacoke kuria headquarter tugage ati ni tugokire na tutioki na tutiokire akothoma JCM itikira guka mbere na ko ni kuraura no menye ni ndaheana koguo waikaikara hau ngumucokithia ihenya akorothoma JCM ukaha mbere nigetha Anita tuone ako wi mumemba bothe Kikura ndoragio ni andu wanyone gwa muria theni ona iria cia ucio yo koimerera ku ni ndamera ciugo ici matuine ne kuri Ngai ucio mutheremia wakia na muhonia wa muthemi Ngai nĩakũmagathĩna akaukia nginyararo kona tũyonenio mũthĩ Ngai nĩakũmagathĩna ũrĩa andũ a gũkũ monaga tiguo Ngai witũ onaga ningĩ mwĩcirĩrie wa andũ na wa Ngai nĩũtigaine andũ a thĩ mangĩona gĩkuũ Ngai witũ onaga muoyo tũkĩgerera mathĩna Ngai witũ onaga ũira Ngai nĩakũmagathĩna akaukia kĩnyararo kuona tũyonenio mũthĩ Ngai nĩakũmagathĩna. Amen. Amen. We ndamwe gifungo kimwe maina ithuĩ nĩ ithuĩ tũtũmirwo nĩ Bishop na twakiuga nĩ tũgũka kũrũgama na Anita. Anita nĩ mũirĩtu mwega nĩ wa kũrĩa gwitũ kĩgongona-inĩ headquarter na ndĩrona kũrĩ marega kumĩra tondũ tũrĩ aingĩ na ndĩramenya ona Mofam patron wa kanitha nĩ gũka okĩte no nĩ ndakĩmũrũgamĩrĩra. Tũkuga Anita na family yanyu Ngai ũrĩa ũheanaga thayũ Ngai wa muoyo aromũhe thayũ na amũhe kũmũmĩrĩria. Nĩ tuokĩte gĩikaro gĩkĩ o rĩngĩ kũhurũkia ndadi na tũkuga atĩ Mwathani oguo ahurũkia maitũ nĩ tũĩ atĩ kũrĩa igũrũ nĩ tũkariũkanĩra na arĩa mahurũkĩte. Mwathani aromũrathima Mwathani aromwĩka wega na mũtungatĩri Ngai akũrathime ona nĩ gũtũhe kahinda Ngai agwĩke wega mũno. Asante sana. Asante sana. Nĩguo Ngai akũrathima ndareka maine nigetha mambe maurĩrwo nĩ manyete wikara Nairobi na maburi matoge rĩu ndareka mambe maigwo gũkũ gĩcagi tũiguaga tũgĩkama na matima na maburi Ngai aroeka atono iria manyua Nairobi matimenya riumaga kũrĩ tũrĩkamaga na matiugwa riumaga. Asante. Tunahujia worldwide tunachungaji wa worldwide no nyende tuturanĩre othe pastors and reverend turugame tuone nyone wĩiganu wanyu ũrĩa ũhana. Simameni wachungaji wa worldwide na tondũ Ngai witũ nĩ amũrathimĩte. Yes. Amen. Aya Bishop njĩtĩkĩria tu tondũ nĩ a kanitha waku. Nikubarishe Bishop kwa maana ni wa kanisa lako. Na tondũ Letwa ni Reverend Felix Zuo. Marugame. Wasimame. Ndĩrenda tũrũgame ithuothe na magũrũ maitũ. Tusimame na miguu yetu. Rũgama ithuothe na magũrũ maitũ rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Usimame na mguu wako tafadhali. Nĩgetha ũine rwĩmbo rũu ũkiumagĩra ũgaikia kĩndũ hau ũkaneana. Uimbe wimbo huo ukija ukipatiana tutawachapa wĩ mwega. Na jambo hilo ni mzuri. Haha nĩ hangĩoka andũ angĩ. Bora tumire. Kuma hau. Kutoka hapo. Aberugamia nini? Simamisha kidogo. Rugamia wa nini? DJ simamisha. Ndirauga tukira tuike indo hau. Ni tondu aria makua na thimu. Kwa wale wanambeba na pesa na mitandao. Mwana wa ithe bitu we. Dada.
Shukocio mwena gwa na dada yo kaya. Ni ndamutua muthi atongoria. Sasa mkomesha. Mtanyeshewa mkuja hapa. Na nyinyi baada hapo. Peana simu. Namba ya thimu ni 0720 0720 137 137 137 137 453 453. Iko hapa 0720 720 137 137 453 453. Itatoka Eunice na Kariuki. Hena thiri twamenya. Kuna siri tumejua. Andu angi matikohotha ni maratigira kurirwo. Wengine hawatatoa pesa kwa sababu ya kunyeshewa. Ya kunyeshewa. Amen. Mtahodha? Ni mukohotha? Na M-Pesa. Aya. Asante. Kiothe hii. We mwendia wa indo Ngai akurathimire. Jokere ya mwisho no hothe. Urero hothe kindu. 0720 0720 137 137 453 453. Yume Eunice Kariuki. Itatoka Eunice Kariuki. Na ndio sio kwa mwega. Na jambo hilo ni mzuri. Bas. Turudie tena. Guy. 0720 0720 137 7453 453. Kajali na igire nigetha unyita 0720 137453. Kifogo mugwanja igire noti 137453. Imwe ithatu mugwanja inya ithano ithatu. Asante. Nindashenjia rwimbo kwa ya Radmark. Tukiruta mbeca icio Ngai kamura ikara thĩ nĩ mbeca tũkũrutaga. Ukirai tu. Nĩ twanjia kũhotha, nĩ kũhotha tũratha, nĩ tũtaruta nĩ tũhote gũikĩrĩria na Ngai nĩakũmũrathima. Tutoe kwa ajili ya familia hii ili tuwasilishe. Ũndũ ũcio ũkorwo wĩ mwega. Na jambo hilo ni mzuri. Nĩ wega tu. Kwa ya Radmark meha. Radmark kwaya mko wapi? Maraigua maikarire mũno. Ĩkĩra rwĩmbo rũmaine tũkĩrutaga. Kamũira moke. Rauga turute mbeca icio twote wĩka atĩ. Gũkaribisha kwaya ĩyo. Warora maundu maria wekehirwo ukagacuba ngoro-ini ukona uime iria warora maundu maria wekehirwo ukagacuba ngoro-ini aria matahothete please heana ni tondu wa family to support family no ndu mwega muno to support family ya Ngai muthana kinjira nyomoiria ine Hey bana mwana nitwale rungu ja peso Ngai muthana kinjira nyomoiria ine Amen. Amen. Ngai we watu akurathima mu Amen. Ngai akurathime aini nĩ maraheo ihinda rĩao. Waimbaji watapewa nafasi yao. Aini nĩ maraheo ihinda rĩao koguo tiga gũtinda meke nyĩmbo ciao ciothe. Ndũgakenine. Matire kuo. Bas. Moraina tiene. Kaida yo wa Radmark. Kwa yetu ya Radmark. Na wayage utakutete mbeca cia ku support family turute. Na yule ambaye hajatoa pesa za kusupport family watoe. Tutiga kuurithiria atongoria acio muno. Ili wa viongozi siendelee kunyeshewa. Ngai ro murathima. Barikiwe sana. Mekire rwimbo rwao. Weka wimbo wa kwaya.
Mungu yanasema ukimwita yeye ataitika. Aliwaokoa Paulo na Sila gerezani, aliwaokoa Shadraka, Meshaki na Abednego, aliwaokoa wana wa Israeli jangwani, aliwaokoa Paulo na Sila gerezani, aliwaokoa Shadraka, Meshaki na Abednego, aliwaokoa wana wa Israeli jangwani. Baba, neno ni uzima, neno lako Baba, neno ni uzima. Tuwe ni mashujaa wa imani, tuwe ni mashujaa wa imani, tuwe ni mashujaa wa imani, tuwe ni mashujaa wa imani. Tutashinda zaidi ya kushinda we, tukiwa na Yesu tutashinda, tutashinda zaidi ya kushinda we, tukiwa na Yesu tutashinda. Neno lako Baba, Mungu naja kwako Bwana, unirehemu. Bwana Mungu naja kwako Bwana, unirehemu. Nimechoka kutenda dhambi, nimerudi kwako Bwana, nimechoka kutenda dhambi. Siwatoke tu, Wapigieni makofi wanapotoka. washangilie na makofi mazuri kwa wimbo mzuri. Yes. Bwana wabariki sana. Tuwape makofi mazuri sana. Appreciate na makofi. Kwa hiyo Ngai ametwalea haraihu. Kwa hiyo ya Worldwide ka Landmark, wabarikiwe sana. Asanti. Negweta Reverend Kairo. Reverend Kairo. Okay, hao indo ici. Aombe vipawa hivi.